Nĩgaikara ũthingira-inĩ wa iregi Nairobi, President Ruto na President Afwerki wa Eritrea maugĩte ngwatanĩro ya mabũrũri nĩ makũragia na mĩhĩnga ya ũgendi na ũhũri biacara nĩ ĩragiria mabũrũri ona marĩa marĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro itiganĩte mage gũkũrania. It is counterproductive for us to continue to have a regime that creates obstacles and hurdles for citizens of our continent to move freely, to trade freely, to move products, goods, services freely across this continent, and therefore our decision, Your Excellency, this morning to abolish visa permanently between our two countries is a welcome momentum. Bũrũri wa Kenya ũrĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya IGAD na mbere ya mwaka wa 2007 ona bũrũri wa Eritrea warĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno no ũkiuma no rĩu ugĩte nĩ wĩharĩirie gũcoka. Ngwatanĩro ya IGAD nĩ ya gũteithĩrĩria mabũrũri marĩa marĩ thĩinĩ wayo gũkũrania. Mabũrũri marĩa marĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno nĩ Djibouti, Ethiopia, Kenya, Somalia, Sudan ya mũhuro, Sudan na bũrũri wa Uganda. Your Excellency, your decision to reconsider the membership of your country in our regional body IGAD will bring fresh impetus, will guarantee new wisdom in managing the affairs that are affecting our region, especially, Your Excellency, in the context of climate change. I readily said, no question about that. We're rejoining or coming back again in IGAD with the idea of revitalizing this regional integration organization so that any meaningful bilateral cooperation between Kenya and Eritrea will have to be seen within the context of the integrated region. Ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ mararakĩte President wa Eritrea nĩ ũhoro wa atĩ bũrũri wake nĩ ũtũmĩte kwage thayũ Ethiopia. Mabũrũri ma Ethiopia na Eritrea makoretwo makĩgucanĩria mũhaka no gũkĩgĩa thayũ mwaka wa 2018 rĩrĩa Prime Minister wa Ethiopia Abiy Ahmed atongoririe mĩario ya thayũ ĩrĩa yatũmire ahotane ngerenwa ya Nobel. Thutha ũcio mbũtũ cia Ethiopia na cia Eritrea nĩ cianyitanire na kũhũrana na mbũtũ cia Tigray rũgongo rwa bũrũri wa Ethiopia. Hĩndĩ ya mĩario ya gwetha thayũ gatagatĩ ka mbũtũ cia Ethiopia na Tigray ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio mabũrũri-inĩ ma Kenya na Afrika ya mũhuro, mbũtũ cia Tigray ikoretwo ikiuga no nginya mbũtũ cia Eritrea ciehere bũrũri-inĩ wao, na President wa Eritrea arĩ icera-inĩ rĩake bũrũri-inĩ wa Kenya augĩte tiwe mũhĩnga wa thayũ. You talk about the withdrawal or no withdrawal, we've said this is nonsense. Don't provoke us to come to a misunderstanding on why are you bothered about Eritrean troops who are there or not there, come out and not come out. Let's assume that the peace process in Ethiopia is going without any obstacles. Nĩ amenereirie mabũrũri marĩa matongu nĩ kĩrĩa ugĩte nĩ kũingĩrĩra mĩario ya gwetha thayũ Ethiopia, akiuga matirĩ na bata na thayũ. And Eritrea has no agenda, no plan of getting involved in this matter without the permission of the sovereign Ethiopian government. Icera rĩake rĩa thikũ igĩrĩ rĩkinyĩte mũthia tarĩki 9 mweri ũyũ tũrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.